Kiumia gĩkĩ tũcerete nginya gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kiambu taũni gũcemania na mũmbunge wa gũkũ Jude Jomo. Gĩcigo gĩkĩ arĩo kĩo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Kiambu. Thengia wa gũkorwo arĩ mũciĩ wa mawabici manene ma thirikari nene ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya kaunti. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũnyitaga itemi harĩ ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ta kahũa arĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra ũboco wao. Gwakinya nĩ ũtongoria mũmbunge Jude Jomo ekĩrĩire mũno ũgacĩrithia wa gĩthomo na mathukuru. Kũrĩ ona ũmũthĩ tũracemania thukuru-inĩ ũyũ wa secondary na ũrĩa wakĩtwo kuma mũthingi na mbeca cia CDF ũrũgamĩrĩri-inĩ wake. Ũyũ nĩ cukuru wa St Joseph Rĩabai Secondary School, na nĩ ũmwe wa macukuru marĩa matandatũ twakĩte ma secondary school na mbeca cia CDF tũgaka kuma scratch. Thukuru ĩyo ndĩrarĩ ho tũkamĩambĩrĩria na ĩgatuĩka thukuru ng'ima. Na kĩrĩa gĩatũmire twĩcirie ũhoro ũyũ nĩ tondũ rĩrĩa ndaheirwo wĩra ũyũ nĩ andũ a Kiambu mwaka-inĩ wa 2013, ũndũ ũrĩa wa mbere ndambire kuona ona watũhutirie mũno nĩ atĩ thĩinĩ wa ciana 100 iria ciekaga KCPE arĩa mathiaga kĩrathi kĩa form 1 marĩ ciana 48. Koguo twarĩ na transition rate ya 48%. Neyo nĩ percentage tuonire ĩna thoni. Koguo ũndũ ũrĩa wa mbere tuonire wa bata mũno twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na tũwĩke na ihenya nĩ kuongerera cukuru nĩgetha ciana iria irathiĩ thĩinĩ wa secondary school ihote kuongerereka. Koguo nĩngenete ngiuga atĩrĩrĩ, transition rate ya twakorire 48%, rĩu nĩ tũrakena tondũ nĩ ĩkĩrĩte 85%. Na nĩtũkuhĩrĩirie mũno harĩa president aratũtindĩkĩrĩria tũkinye atĩ mwana wothe ũrathoma primary arakarĩkia gĩthomo arĩkia form 4. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngiuga atĩ at least no ecirie ũhoro wa course kana kĩndũ kĩngĩ. Na nĩtũrona nĩtũkuhĩrĩirie hau na nĩtũratindĩkĩrĩria mũno nĩgetha tũkinye ho. Kĩroto gĩakwa nĩ atĩ gĩthomo thĩinĩ wa Kenya gĩkĩario mũndũ arĩciragia ũhoro wa Kiambu. Tarĩu twĩna thukuru igĩrĩ tũcetete aside, Riara Primary School na Benson Jiao Primary School, na tũrenda thukuru ici tuĩke centers of excellence na ikorwo talent center. Atĩ mwana waku ekuwa na talent ya kũina-rĩ, akorwo mwana waku na talent ya kuact, michezo ya kuigiza kana ũhoro wa film acting-rĩ, nĩ ũkwenda ũke thukuru ĩyo, tondũ thukuru ĩyo nĩtũkũmĩ-equip, nĩtũkũmĩcaria arimũ arĩa special a mawĩra macio, nĩgetha mwana akinya kũu angĩkorwo nĩ ngita ahũraga nĩ ũkora kũndũ kũu kwĩna ngita, akahũra ngita nĩgetha by the time arĩkie cukuru mwana ũcio no ete musician. Hihi tũkicoka harĩa thutha makinya manini-rĩ, Mheshimiwa Jude Jomo na wambĩrĩirie ha tondũ ndwagĩũkĩrire ũguo mũthenya ũmwe ũgĩkora wĩ mũmbunge gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu. Kĩũria kĩu no ndĩgũcokirie na statement ndahũthagĩra hĩndĩ ya campaign ya 2013, ngwĩre atĩ nĩ kũigua ndaiguire ndĩna call ya kũheana leadership service to the community. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ ũyũ ona ingĩthiĩ kũ kana kũ, niĩ ndorio njĩtagwo atĩa, njuga njĩtagwo Jude Jomo, I'm the servant of the people of Kiambu. Tondũ nĩ gwĩtwo ndetirwo thiĩ heane ũtungata thĩinĩ wa Kiambu. Kũringana nawe ũnyitanĩri ũhana atĩa gatagatĩ gaku wabici yaku ta mũmbunge na thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na thirikari ĩrĩa nene harĩ gũkinyanĩria maũndũ maya? Twĩna kĩeha mũno tondũ in the last regime, the first devolved system ya thirikari, the working relationship ndĩarĩ njega between ithuĩ ta members of parliament na leadership ĩrĩa yarĩ ho thĩinĩ wa county. Na kũragĩcenjia rita rĩrĩ na tũrakorwo na mwĩhoko mũno atĩ nĩtũkũhota kũrutithania wĩra na county government. Na nĩtũgeretie but it's not working. Hihi ndagĩka ĩno onjoria kũrĩa Nyamakĩma aingĩ ao ũkĩmenya nĩ akuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya makoretwo magĩkaya ũrĩa biacara ikoretwo ikĩhagũka. Hihi kũringana nawe ta mũmbunge-rĩ, nĩ maũndũ nĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere na nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha gũtigĩrĩra andũ aya biacara ciao nĩ ciakorwo ikĩgacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩtũkoretwo na andũ thĩinĩ wa thirikari arĩa macokete kũ make decision matambĩte gwĩciria atĩrĩrĩ, long impact ya decision ĩno twathondeka-rĩ nĩ ĩrĩkũ? Tarĩu hena ũndũ ũmwe ũrahutia andũ aitũ a biacara mũno, especially ya matatũ na mbathi, na mũno nĩ andũ aya mbathi ici cia gũkũ hakuhĩ iria ithiũrũrũkĩirie Nairobi, tondũ nĩũrona bara nĩiracorirwo mũkururo mũtune, na kwĩrĩka mũkururo mũtune ũcio-rĩ nĩ wa mbathi ciho cigũka iria irakua andũ aingĩ. Koguo na kwĩna jam cio nĩ ciehereirwo iragerwo njĩra ĩyo igeka atĩa, igatwara andũ taũni. Wona BRT yoka andũ aitũ a matatũ biacara yao nĩ yathũka, matigacoka gũthondeka mbia.
na mundu urarehe mbia atiri tutimui tugikinya haria 2022 ri cioneki ihana atia urenda gucoka gituro-ini kia mumbunge kana maundu wibangite atia mangĩigua tũtirĩkĩtie wĩra wa gũkũ nĩ tũkwenda kwenderea nĩ ngamathikĩrĩria mangĩigua nĩ mekwenda nyinũke thiĩ ritaya no ngetĩkĩra ũrĩa makenda nĩguo ngeka atĩa nĩguo ngeka asante sana